Thani arogoca. Amen. Kuhuthira gaka gaku. Bwana asifiwe. Amina. Njitagwo Njeru Thiga. Asante sana mutungatiri. Ningukena muno ndi mbere ya Ngai na mbere ya kigongona giki. Ngiuga mutungatiri Reverend Mary Lincoln. Gukoragwo na Ngai wathagiriria mundu maundu-ini maria atoi. Wapendwa, ona inyu mutiui kiria gitumite muke guku, no Ngai ni akoragwo oi njira ya mundu o mundu o mundu. Bible yugite gutire na meciria moru mwathani aragwiciria. Akorwo wi guku wi mundu, Ngai aragwiciria wega. Hallelujah. Na gutire kindu miti ino yothe yumbitwo indo ici ciothe ona mungika atia gutire kindu Ngai endete ta mundu. Na gutire mundu wina mahitia inyuothe mumbitwo muri apa ni ndiciririe muno tondu ndingenda kuhunjia tondu ningendire muno tondu ni nyendete muno kihunjia ona ndagwitite mucii aciari akwa maturaamaririkanaga na ni gubuataga tondu ni nyendete uria wonaga maundu ithuĩ tutarona. Ta riu uhoro ucio wambiririe naguo wa haria ni njoire uguo ndauga nani uhoro ucio ni ngwikuira nigetha onani utuike munene thiini wakwa tondu ndirabatara oro mwathani we mwenyewe anyonere anjire ni haria. Nawe neneirwo i ta imagine withenge ndi muneneherei mundu gwitwo muthuri wathire kuruta igongona kuria Ibrahimu ndurume yahithwo ri abatarire kwirwo ni haria. Riu nie kiu ni ndubiriria iria ngwandika rwimbo thutha uyu koguo mungigwa ndambia kwandika rwimbo wa rwendo. God bless you. Nuona mundu gwitwo Daudi riria athire gwi muthinjiri Ngai ri athire akiuria atiriri no wone kindu gia guthie bara-ini nakio akirwa atiriri gutiri kindu guku kiria kiho no ruhiu ambire akirwo migate yo yori iriyo ni mundu tethahitie agicoka akirwo no kwina ruhiu no ruhiu ruu ri ni ruria leke ngwire gutiri kindu kiega ta haha my sister haha baro no ngihurwo na kuu guothe na muhurithio bara nyingi muno ucoke uge handu hana kuu kaba haha kigongona-ini giki leke ngwire uhotani ukauma o haha. So nitawauliza ona ngikurugereire maundu mariku ukaha thutha wa kuhurithio urie muthijiri uri kandeno ya mwirire atiriri ui atiruriku kai ndunekere edi akwaja ugire tiga kuhotana ni kwega rwa mbere no akiuga kai inu gutire rungi taru gutire rungi rungikuru ni rwahotanire tene bara rugacoka rukarehwo kigongona-ini inu gutire rungi taru gutire rungi bara yaku ya mbere wahotana wacoka warikia kuhotana bara ugacoka ugoka haha riu ucoke utuge ni ukuma haha ho hatanite ya mbere gutire ungi tawe wi muru muno riu wi muru muno riu mundu muge ni uria ugukuhepa agakuhenjera uhituke tondu we wi ruhiu rurauma kigongona-ini. God bless you. God bless you.